Tondu ucio niguo ũndũ ũrĩa twamwĩrire mũtũhe mũtũhe thirikari na inyuĩ mwatũhe nĩ tũgũtigĩrĩra maendeleo, nĩ twahota kũrehe maendeleo ma gũthiĩ na mbere. Koguo niĩ kĩrĩa ingĩmũhoya na 207 after 207 twĩranaga gũtirĩ president warutire wĩra ta Mwai wa Kibaki, no andũ mokire kũmenya bata wake rĩrĩa aumire gĩtĩ-inĩ. Ona ĩno ya President William Ruto kũng'ang'ana kũrĩa arang'ang'ana nakuo gũtigĩrĩra thirikari nĩ stable, no nginya tũmũnyite guoko tondũ tũtirĩ na Kenya igĩrĩ, twĩna Kenya ĩno, twĩna Kenya ĩmwe. Yarehe thĩna nĩ ithuĩ yarehera, yagĩrĩra nĩ ithuĩ eka atĩa, yagĩrĩra. Koguo tũnyitĩrĩra president, tũgĩe na maendeleo, tũthondekerwo barabara, tũthondekerwo mathoko, tũthondekerwo thukuru, tũthondekerwo maĩ. Maũndũ macio mothe nĩmo marĩa magatũma 20 ona ũrĩa ũkauma 2027, ona ũrĩa ũgoka after 2027, kana mwene mheshimiwa Kĩrago, kana nĩ niĩ, kana nĩ ũrĩa ũngĩ, maũndũ macio matigacokerwo tondũ maũndũ macio nĩmo mena bata. Andũ aitũ a Limuru, twĩhamwe andũ aitũ a Limuru, nĩ mũkũnyite tũikare thirikari-inĩ kana mwenda tũkahũre siasa? Hĩndĩ ya siasa ĩgũgĩũka, ithe itigwo andũ aitũ twathondekire thirikari. Niĩ na harĩa ndaikĩirie kura na ndũkanjĩkĩre mathabu ya mbere nĩ hĩndĩ ya kura ya TNA na URP. Hĩndĩ ĩyo ngĩigua Uhuru wa Kenyatta akiuga TNA. Tũgĩũka 2017 tũkĩgĩa na ngari ĩngĩ yetagwo Jubilee. Kuma hau tũroka tũragĩa na ĩngĩ ĩretagwo UDA. No na icio ciothe igĩakwo ndinona handũ na hamwe twandĩkĩirwo marũa ũkĩũrio kana nĩ TNA. Ona ĩrĩa ĩgoka 2027 no ĩgatũkora tũrĩkĩtie wĩra, twambe tũrute wĩra tũrĩkie, kuma hau twerere siasa, tũre wa bebe rũcinĩ, tũre wa bebe hwainĩ, arũme monane nganja ithire, ũrĩa ũgacagũrwo after that atwarithie bũrũri na kĩ, atwarithie bũrũri na mbere. No twĩna jukumu ya gũtigĩrĩra kĩrĩa twamwaĩrĩire, kĩrĩa twerire andũ a nduthi, tondũ nĩ tũrekire empowerment gwitũ, tondũ nĩ twerire andũ a nduthi na andũ a thoko kũrĩa Kĩambaa. Ona gũkũ Limuru nĩ njũĩ mheshimiwa Kĩrago no arabanga gũ promote atumia na andũ a nduthi nĩgetha mathiĩ na mbere na kwĩyũkĩrĩria. Koguo tũnyitĩrĩre thirikari, tũhoere thirikari tondũ ĩganagwo yarĩ iria rĩrĩa yakua. Njuge Ngai amũrathime na amwĩke wega andũ a Limuru, na nĩ tũmwendete na makĩria mũno mũhoyagĩre president witũ tondũ nĩwe twĩ nake. Asanteni sana na mbarikiwe. Nĩ mwendete wa Mũratha? Nĩ mwendete wa Mũratha? Ithe ndageria nake gũcokanĩrĩria kĩrĩa kĩnini enakĩo amũrehera. Mũndũ ũcio nĩ ahĩtĩtie, nĩ ekĩte wega. Ona iga mboco ya gwathĩ ĩgeka atĩa, ĩkenyũranwo. Aiga ndekũrĩa iko na inyuĩ amũririka, mũtikĩmũhũrĩra igũrũ ma ya Ngai tondũ nĩ angĩrehire gwitũ Kĩambaa na ndanatũrehera igekũrehera andũ ake, andũ a Limuru. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Wapi makofi ya Kawachiko? Thank you muno andũ a Limuru. Niĩ ndarũgama haha njĩtagwo mami mwega wa Nyandarũa, nyitĩrĩire wa Mũratha kidogo, na rĩu ndĩrenda kũrehe Mr. wa Mashukuru MP wa Kabete. Wapi makofi na kelele ya Makofi kwake. Mashukuru? Tumia, tumia, tumia. Karibu, karibu, karibu wa Mashukuru. Ai, makofi mzuri. DJ, DJ, tuweke, tuweke, DJ. Nĩ muona ũrĩa aigana? Nĩ ndahana tani? Nĩ ndona ũrĩa ena nda nene. Etagwo wa Mashukuru, ni mũrata witũ, ni jirani wetu, tulikuwa naye kule kwa basari na ako hapa. Hao ni watu yako, wengine ni wa kule kwenu na wamekuja kwa sababu wamesikia huko hapa. Wasalimie. Asante sana Mheshimiwa Kirago, Mheshimiwa Muratha, waheshimiwa wote na watu wa Limuru. God is good. Andũ a Limuru mwĩkuo? Mwĩchonjo? Nĩ mwendete ageni? Nĩkĩ mũraikara ta mũtendete ageni? Nĩ mwendete? Ta nyonia ikara nĩ mwendete ageni. Mũtake, hĩ, ndĩrona haha hokĩte atumia kuma kũndũ ngũrani, angĩ mekĩrĩte nguo ndaihu njirũ, Angĩ mokĩte ũguo mwaro ũrĩa mathakarĩte hĩ. Nĩ a macani-inĩ? Nĩ mũmendete? Ageni mokage gũka matigokage. Na nĩkĩo mũroneka onakorwo mwĩ Rĩmuru kamwĩhe mũraigua heho. Nĩ maraigua heho? Haya, niĩ nĩ ndoka njĩtagwo Mashukuru kuma kũrĩa itũra rĩa Kabete na kuheana. Heane kana ndikaheane? Nĩ igana mauga heane. Mwĩ chonjo? Nĩ mwenda heane? Kĩheo kĩa mbere ngwamba kũhe madamu ũyũ woka ahũrĩte haha raundi ũyũ ũyũ wĩkĩrĩte kĩrĩa. Ndĩmũhe 1000. Haya haya. Kĩheo kĩa kerĩ nĩ mwenda amenye heo. Atĩ nũ ũrenda kũheo? Haya, ndĩrenda kũheo mũkũrinũ, mũkũrinũ, ndona kwĩna mũkũrinũ ũmwe. Nake ndĩmũhe 1000. Kana ndige? Ndĩmũhe? Ndĩmũhe kana ndige? Haya haya haya. Makofi kwake, makofi, makofi. Haya, kĩheo gĩa gatatũ. Haya, abai mũikare thĩ, nĩndĩraheana. Mani amba ũikare thĩ. Dad, keti chini kwanza. Haya haya. Ndĩrenda kũhe mũhiki ũrĩa, yani ũrĩa ũngĩenda wa Mashukuru haha. Andũ muone. Ai, ndingĩhota acio othe. Atĩ? Haya, ũrĩa wakinya mbere. Haya, na ndakĩona atatũ rĩ, no ngĩremwo kũiga atatũ. Njugaga atĩrĩrĩ, njamba ti kĩ? No nĩ mwahiki atatũ kweri? Mũngĩndora ũguo no neme? Ndũkanainĩre karagita kĩ? Haya, reke ndĩmahe o mũndũ 1000. Haya haya haya. Haya, nĩ ũguo nĩ ũguo. Ithe ti hega? Haya, jeshi ya ndĩranegena, amba ũtige, amba ũtige, amba ũtige. Haya, nĩ ũguo jeshi atigoke mwĩ jeshi ũngĩ. Woka rĩngĩ ngũmũingata inyuothe. Nĩ ũguo? Nĩ ũguo, aca. Haya. Nĩ sawa. Rũgama ikarai thĩ haha. Hapana, rũgamai, mũrore andũ. Rũgamai mũrore andũ na mũikare, mũrore andũ na kũrĩa. Nĩ sawa, mũtigoke ũngĩ. Kaa chini. Ndauga mũrore andũ. Ndina, we. Ndauga mũrore andũ. Ndauga mũrore andũ. We, okorwo mũtiraigua ndikũheana. Haya, ndikũheana tondũ mwatiraigua ũrĩa ndauga. Mũrore andũ, ti mũndore. We, nĩũraigua Gĩkũyũ? Angalia watu huko. Haya, hũtigoke mũjeshi ũngĩ. Haya, na jeshi ĩno ũrĩa ngwĩka nĩ ũndũ mũhũthũ. Na nguoya na ndagĩka 5 nĩguo. Reke njũke mwena ũcio tondũ mũtiraigua ũrĩa ndĩrauga. Haya, msipite hapo. Msipite hapo, sawa? Haya, mũtigĩkire. Ndĩrenda hatirĩ mũjeshi wakwa inyuothe mũrĩ akwa. Na tondũ ndihe about aca. Mũgũka ndĩrera mũndũ aikare thĩ, aikare thĩ, nĩguo? Nĩ tũiguana? Ndiĩ ndĩrauga, ndiĩ ndĩrauga mũndũ aikare thĩ. Nĩ mũndũ acoke gĩtĩ-inĩ ndauga, nĩguo? Haya, DJ weka wimbo, ndawafukuza wote wote moja moja. Sasa mnafanya nini? Haya, wakae chini huyu na huyu, si ndio? Haya, kaeni chini. Cokai wewe ucokete ino ugacoka nĩ andũ marauga. Haya, DJ twende. Wakae chini, si ndio? Wewe madamu ndio kae chini kwanza. Haya, twende twende ukae. Wewe waikale, waikale the boss. Naomba kae chini.